Ici nicio mbica iria igũtũngaga mũndũ ngaraji-inĩ nyingĩ guothe bũrũri-inĩ, ene ngari marĩ mihang'o-ini ya gũtigĩrĩra atĩ ngari ciao nĩ ciakinyanĩria marĩa mendekithĩtio mawatho-inĩ ma Michuki. Wira munene arĩ kũhaka ngari rangi na kũgathĩka mĩcibi ngari-inĩ hamwe na maũndũ mangĩ. Kũringana na matereba nimeraniire kunyita mbaru mawatho maya na nimeharĩirie gũthiĩ na mbere na wĩra wao, mũgarũ na ũrĩa aruna amwe ao marauga nĩ makaiga mĩro kwa sababu baji tuko nazo, mambo ya sako yote tumeshamaliza kila kitu. Kwa hiyo wale wenye wanagoma ni wale ambao hawajatimiza nini? Hawajatimiza sheria. Mwena-inĩ wao abunge Benjamin Waciari, Moses Kuria, Charles Jagua nimeraniire kunyita mbaru mawatho maya, no makouga minista wa ugitiri Fred Matiang'i ni agĩrĩire ni kwerethera ũrĩa mawatho maya matigire kuruta wĩra. Ula nalalamika kwa hizi sheria za Michuki. Huyo ni mtu mwenye hatakuwa kwa barabara kwa sababu. Lakini mimi kama mbunge niko against ile harassment ya vijana wetu wale wanafanya kazi kwa zile sheria ambazo hazizuii accident zifanyike. Na akihinyĩrĩria ndeto ĩno munene wa borithi Joseph Boynet ni erumĩte Kenya atĩ gũtirĩ mũndũ agetĩkĩria kũrira watho ũyũ arĩ mũthii, mwene ngari, matereba na makanga, na kwa ũguo mũndũ no nginyagia ecũrania akiumĩra barabara. For those who think it's a joke, we better be warned. Ikifika Jumatatu kama unafanya kazi ya PSV na gari yako haiko sawa sawa, tafuta kitu kingine ya kufanya, sababu hatutakubali gari ambayo haina mambo yote ambayo sheria ina demand lazima iwe nayo. Maya magithiaga na mbere mutongoria wa thitango cia muingi ni oritie atongoria thitango cia muingi guothe bũrũri-inĩ gwĩthagathaga kwambĩrĩria muthenya wa ruciu nĩguo kũng'ethanĩra na macira marĩa mothe magakorwo magĩtwarwo igoti-inĩ nĩ mahĩtia ma barabara na kũruta mũtaratara wa mahĩtia maya. Rĩu muingi ũrĩa ũtũmagĩra ngari cia ukuui wa muingi matigĩtwo na nganja matoĩ ruciu kana mĩhang'o ya ukuui nĩ ĩgathara kana nĩ ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere o ta mũtugo. Ihenya muthenya wa muico gũkũ ene ngari na matereba makĩgeria kuhingia mawatho ma Michuki mbere ya ruciu. Hihi muthenya wa ruciu gwakorwo kuhana atĩa mihang'o-ini ya ukuui? Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.